Definitely mundu utatigitwo na thutha kuri ndeto ici cia Samidoh gukorwo akitima atimia aria mari muturire-ini wake ni Sue, na ni akorwo akiiturura mwahu wake wa ndeto, akorwo akiruta advice very special kuri Samidoh. Ngwenda ukorwo ugithikiriria. Tim nyamu ni kumwikira gicuhi haha maniuru umwikire umugucagia uguo athi na kuguo Dubai ukagucia uguo athi na gugu ukagucia uguo umutim. Anyways, ndukamake ni haha ndina mbeca civite ngiri 200 ciaku kuhakurwo kiutangitikira kuhakurwo my dear, itikira kuhakurwo ciana ithano ni njiganu uitage umaitagiririo uguo utaguciarithia uitagiririo uguo ta mbegu iria cia hurunjirwo kando ya barabara uguo, iria cia Jesu, iria hingo ya Bibilia, iria cia hurunjirwo uguo citimeraga, cikoragwo cihana uguo, cihurunjagwo uguo, cia hurunjirwo mahuti-inĩ ingĩ kĩhurunjwo kando-inĩ ya barabara ikĩhurunjwo uguo. Icio mbegu nicio ndirenda uitage mbegu citirakũra kana hakurwo my dear, hakurwo. Uguo niguo Gachagua arageria kuga no ndangiumania, arenda hakurwo hakurwo waciara no ngimeni no agagwika ta animal. Hakurwo my dear, hakurwo ni nyitite mbeca uguo njigue hakura njuke hau ona ni niguguko hakura hey, hakurwo my brother tiri no ndungi no kuhakurwo my dear. No nginya ngwikithie fextomy, no nginya wiko fextomy, no nginya hakurwo ete muhuri wa mbeu ni ahurire mbeu icio ciiko mbegu fextomy no nginya my dear hakurwo riu ni ndi hamwe na Gachagua twi hamwe biu ni hakurwo na niguo ngiuga Gachagua. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.